ng'ombe tuigwa nĩ ngari ĩria ng'ombe twokĩra twakora ngari nĩ yora yora rĩ nĩ twanji gũcengereria tuiga ngari ĩna gũkũ ũguo twakithũka yake misa twanji kũbĩtĩrĩria tũgĩkinya na gũkũ rĩ tuona mwaki ũbarĩ ũguo tũgĩũka ũguo tũrakora ng'ombe ciotheriro rũtere rwa mĩtĩ twanji kũria nĩ ciao twerwa nĩ ndiu twona rĩ twacoka rĩ kũmakarĩnĩ twakora ngari ĩbĩbĩtu aba ũguo. Aikari aya mongereire atĩ ona thengia wa kũhũra riboti kũrĩ honge cia ũgitĩri gũtirĩ makinya matacũkagio ũndũ ũrĩa marakarĩtie makĩria na gũcũngĩrĩria gĩko gĩkĩ ona ũici wa mahiũ gũkorwo wĩhĩrĩirie itũũra-inĩ rĩrĩ. Kunenje mura murithi edugira teko maneno anwaya ng'ombe mietha mageria ng'ombe 20 kilo o meiya magatwara ngeiwa mere ya moya ngoro baninga weiwa ng'ombe gũkũ tũngĩrwara ganja rimwe na rimwe kũwiki tũrara ganja tũgĩikara nja twĩtĩrĩire. Makinyĩrĩire atĩ matigwĩtĩkĩra ũici wa mahiũ ũkorwo ũgĩtabanio itũũra-inĩ rĩrĩ gũkũ makĩũria maabitha a borithi gwĩkaga birigiceni cia mahinda nĩguo kũhukia thĩna ũyũ kaimana. Tũrorie thirikari ĩtũteithie tũtige kũragwo nĩ njobi na mbũri citũ tekio tondũ tũrarara nacio nyũmba. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Nyambura wa Kĩruba. Kũngĩ nakuo arutwo atatũ a thukuru wa Madiri Junior School ũrĩa ũrĩ mwena wa Kenyatta Road kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ marakuire mũtino-inĩ wa barabara-inĩ ya Gĩtugĩ gũthiĩ Murang'a kaunti-inĩ ya Murang'a hwaĩ-inĩ wa ira. Hĩndĩ ya mũtino ũyũ ngari ĩno ĩrakuĩte ciana 38 arutani atatũ na ndereba ũrĩa ũramĩtwarithagia bathi ikanonatwarithagia bathi ya thukuru ĩno. Arĩa maragurarire marambire gũtangĩkĩrwo thibitarĩ-inĩ mũnene wa kaunti ya Murang'a thutha wa gũcoka gũthamĩrio thibitarĩ-inĩ itiganĩte nĩ aciari ao. Wambui wa Mwangi na riboti makĩria. Na iria iragĩire na mũtino wa barabara hwaĩ-inĩ wa ira mwena wa Murang'a makiuma igongona rĩa kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ mathamĩtio kuma thibitarĩ wa level 5 na gũtwarwo mathibitarĩ-inĩ matiganĩte mwena wa Nairobi. Mũtino ũyũ ũrahanĩkire thutha wa bathi ya thukuru wa Mandili kũgaragara barabara-inĩ ya Gĩtugĩ gũthiĩ Murang'a kũrĩa arutwo atatũ marakuire na angĩ atano makĩgurario ũru na acio angĩ marahonoka na nguraro itiganĩte na oho arutani atatũ arĩa mararĩ na arutwo aya onao nĩ maragurarire. Andũ arĩa mauma accident-inĩ ĩyo nĩ andũ 43 in total. Arimũ atatũ, andũ angĩ erĩ na ciana 38 na magũrĩire area ĩtagwo Mathioya njĩra ya Gĩtugĩ ũkĩte Murang'a. Imwe cia ciana icio ciunĩkangĩte moko na magũrũ no namba nene yao nĩ gũthũkangio mothiũ mao na ciĩga ingĩ gũtemangwo. On behalf ya andũ a Murang'a nĩ ngwenda kũheana rambirambi ciakwa gwĩ bamĩrĩ iria ciothe cionete mũtino ũyũ na njuge twana tũu nĩ tũhutĩtie andũ a Murang'a mũno na nĩ tũgeretie ũrĩa tũgwĩka kũnyitĩrĩra bamĩrĩ ici. Rĩrĩa accident ĩguanĩkire tũtũmire andũ a fire gũthiĩ gũkĩria bathi ĩyo nĩgetha ĩkorwo kwĩna andũ makomereirio thĩ mathiĩ mokĩrĩrio. Wa kerĩ twatũma ambulance yarehe andũ gũkũ Murang'a hospital na angĩ nĩ ũndũ wa kũingĩha matwarwo Maragwa. Aciari a ciana ici nĩ marekinyirie thibitarĩ wa Murang'a level 5 na ihenya na gũthamia ciana ciao. Maumĩte Gatundu na othe nĩ main stable conditions. Amwe maratungatwo gũkũ Murang'a angĩ maratungatwo Maragwa hospital na ambulance citũ ciothe nĩ tũcimobilizire ciũke. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata nĩ arekinyirie thibitarĩ-inĩ ũyũ gũtigĩrĩra ciana icio nĩ ciatangĩrwo mbere ya ithamĩtio nĩ aciari ao. Accident ĩno nĩ ĩronania bata wa thibitarĩ ĩno tũraka next building ĩno. Nĩ mũrona hena nyũmba ĩkoretwo ĩgĩakwo as a casualty nĩgetha ĩgerie kũnenanehia casualty tondũ ngĩrora casualty ĩno itũ nĩ nini mũno. Ndereba wa ngari ĩno akomete o gũkũ thibitarĩ-inĩ wa Murang'a. Bathi ĩno ĩragũire ithioro-inĩ cia barabara ya kuma Gĩtugĩ gũthiĩ Murang'a na gũkomera ciana icio. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthĩrĩrie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sera Wambui wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere mwĩrori mwende nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto
nĩ atũgĩrĩtie itemi rĩa kanitha harĩ kũnyitanĩra na thirikari yake gũkinyanĩria ciĩranĩro iria yerĩire mũingĩ wa bũrũri. Akĩaria igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 100 kuma rĩrĩa kanitha wa IPCA wambĩrĩirio gũkũ bũrũri-inĩ, Ruto nĩ ahoete kanitha kwagaga gũconokera ũnyitanĩri waguo na thirikari, kuona ĩno noyo njĩra ĩrĩa hũthũ ya kũnyorotha maũndũ marĩa matarathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire makĩria ma mwathanĩre. Mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi nĩ egũkinyĩtie igongona-inĩ rĩrĩ na atũharĩrĩria riboti ĩno. Kumarĩria kanitha wa IPCA wambĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ hĩndĩ ya kũrũĩra wĩyathi. Mambura marĩa matongoretio nĩ atungatĩri anene kanitha-inĩ ũyũ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani, President William Ruto na mũnini wake Rigathĩ Gachagua magĩkinyia gatagatĩ-inĩ ga kĩhĩri kĩa atongoria angĩ. Igongona-inĩ rĩrĩ President aitĩka kũgathĩrĩria ũnyitanĩri wa kanitha na thirikari, akĩgweta ũnyitanĩri wa kũguna Kenya kũhĩtũkĩra mĩathanĩre mĩrũngĩrĩru. Hakuna Mkenya tena atauza mali yake kulipa gharama ya hospitali. Tunataka gharama ya hospitali ilipwe kwa taratibu, serikali ya Kenya itapanga. Wagibairio gatongoria harĩ itari rĩa maũndũ marĩa President atanyĩte kũnina kaimana harĩa Kenya, kũrĩa ningĩ President eranĩire kũgacĩrithia rũhonge rwa gĩthomo kũhĩtũkĩra kwandĩka wĩra arutani 20,000 harĩ mwaka ũyũ. Tunazidi na kumwomba Mungu atupatie tena mvua mwaka huu na miaka yajayo, ndio tuweze kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula. Kuona kanitha wa IPCA ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ ndũgamano cia ũtongoria mahinda kwa mahinda, ũnyitanĩri ũrĩa wonanĩtio ũmũthĩ ũkagathĩrĩrio ta njĩra ya gũcokia kanitha ũyũ harĩa hagĩrĩire. Na nikatafuta Rais Uhuru Kenyatta, na mimi nataka nimshukuru kwa sababu alichangia sehemu kubwa kuunganisha kanisa letu. Historia ya hii kanisa ikiandikwa, wewe uko na ukurasa hapo. Kutakuwa na sura moja itakuwa inaitwa vita ya Gakanja, na sura ya pili itakuwa inaitwa vita ya Keno. Muthikabu munene ũrĩa ũrĩkĩtie kũrĩa mwĩhĩtwa na agaitĩrĩrio maguta gũtongoria kanitha ũyũ, Archbishop Samson Muthuri akagwetwo ta kĩonereria kĩega kĩa atĩ kanitha ũyũ nĩ ũrĩkĩtie gũtua matua ma kũriganĩrwo nĩ marĩa mahĩtũkĩte na kũrora mbere. Despite all those challenges, this church has grown both spiritually and even physical infrastructures. We have a number of institutions that are held by this church. Others we sponsor, like secondary schools. Mimi nafurahi sana kwa sababu hii kanisa ikiongea sauti moja, we know our government is safe. Sababu hawa ndio serikali. This is another government. Kũringana na mwandĩki mũnene bodi nene ya gũcira kanitha-inĩ ũyũ Bernard Maina, kanitha wa IPCA nĩ ũrĩkĩtie kwandĩka rekondi njerũ na gũtirĩ ũndũ ũngĩũka ũcoke na thutha kwa ihinda rĩrĩ. Tũtingĩriganĩrwo nĩ kũgweta the deputy president wa hĩndĩ ĩyo na nĩwe president wa thaa ici, tondũ nĩwe wa mbere kuga nĩ njetherwo athuri maigana na independent na tungatĩri tũikare thĩ manjĩre moranagia kĩ nĩgetha thirikari ona ĩrĩhe thirĩ wa kũiguithania andũ aya. We admit at one point we differed. And when we differed, we came to a sense and said, why should we quarrel all the time? Ikundi itiganĩte kanitha-inĩ ũyũ arĩ hamwe na gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ ikonania mwĩhoko mũnene wa ũnyitanĩri ũyũ harĩ rũciũ rwa kanitha na kweheria mĩgayũkano. Tondũ mwaka ũyũ activities ya youth ta drama festivals, music festivals, national youth conference, rĩu ti ithatũ, rĩu nĩ ĩmwe, it is one function and we will do it as one and a joint one. Mbeũ njĩthĩ nĩ kwĩrutanĩria mũno nĩ tondũ nĩkĩo gĩkundi kĩrĩa gĩatuĩka vibrant mũno thĩinĩ wa kanitha, koguo nĩ makwĩrutanĩria mũno nĩgetha nao makinyithĩrie ũiguano ũcio athiĩ na mbere na gũthiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Thutha wa kanitha wa IPCA gũkorwo na ndũgamano cia mahinda kwa mĩaka mĩingĩ, rĩu kanitha ũyũ nĩ wĩiguithanĩirie kũnina ndũgamano ici na gũtigĩrĩra kanitha nĩ wagĩa na thayũ na ũthii wa na mbere. Ndini Kameme TV kuma kĩharo gĩa Kasarani, kaunti ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamũ wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha.
Reu no ehotanire kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagika eno. Ni undu muhuthu muno uraigira M-Pesa ugekira paybill number 155571 account ugekira Kameme nayo amount ne shilingi 50 guthie nginya ngiri imwe. Tumuloto marakwira ndukamairirie niamu ino niyo njira huthu kwihotanira kuma 10,000 nginyagia 300,000. Muthako uyu ni muhitukire BCLB na ndutekerete guthako ni mundu wa thio maka 18. Stay 5 degrees cooler. Body odor is caused by germs, and on active days, the sweating and odor are more. That's why you need the new improved Dettol Cool with up to 5 degrees instant cooling sensation and odor protection. Be Dettol sure. Mwirori mwende ni ndacokereria niguo tuthie na mbere na maria mangi matigarite na ni atia Kenya ni moritio kunyitirira thirikari niguo ihingie ciiraniro iria yeranire hindi ya kambeini. Ni ritana riikitio ni atongoria matiganite mari kaunti-ini ya Kirinyaga hindi igongona ria gucokia ngatho ria mwandiki mukaru ndundu-ini ya maminista Mercy Wanjaũ makiuga kuri na tabarĩra nyingĩ thirikari ithundũrĩte iria ikũguna mũingĩ wa bũrũri. Mwandiki witũ kaunti-ini ya Kirinyaga Wainaina wa Kiarie na ndeto ĩno. Kanitha-inĩ wa ACK St Thomas Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kuo atongoria ngathĩ itiganĩte thirikari-inĩ megwĩkinyĩtie igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa mwandĩki ndundu-inĩ ya maminista Mercy Wanjaũ kũrĩa maikĩtie rĩtana kũrĩ Akenya kũnyitĩrĩra thirikari. Serikali inaweza kufanya mengi itengeneze government policy na iseme watu wafuate laini fulani, lakini wewe ukiwa mwananchi, ukiwa unaketi hapo na hujihusu, swali ilikuwa, je, unadhani ni nani atatenda hayo mambo? It can only be you in partnership with government. Wanjaũ augĩte kũrĩ na tabarĩra nyingĩ iria ithundũrĩtwo nĩ thirikari muoroto arĩ kũguna mũingĩ. Hakuna mtoto anastahili kuwa haendi shule juu ya karo. Hivi ni kusema where we are headed to a highly educated nation. Tuko na mambo mingi hata ya teknolojia ambayo inaleta masomo kwa shule. Mwena-inĩ wake minista wa aruti wĩra Florence Bore augĩte thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa gũtũma mbeũ njĩthĩ mawĩra nja wa bũrũri na kũrĩa mbeũ njĩthĩ mahĩmbĩirie mĩeke ĩno, ũndũ ũrĩa wĩkirwo ũritũ nĩ mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro arĩ mwena wa Kinango kaunti-inĩ ya Kwale. Kule UK pia kuna jobs ya nurses and other various countries. Juzi nilikuwa kule Germany na pia kuna opportunities kule Germany, almost 250,000 jobs. Why? Because their working population is aging na wanatafuta vijana. Rais wetu ameenda ngambo, ametafuta nafasi ya 2,000 nurses. Ikatakazwa katika gazeti 500 peke yake ndio waliuliza hiyo kazi, na kwenye hii kazi inatafutwa nurse analipwa 200,000 every month.
Oho mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ, mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro na gavana wa Nyĩrĩ Mũtahi Kahiga nĩ maugĩte nĩ hĩndĩ bũrũri ũrekũra kuma irima-inĩ rĩa mathirĩ kwambatĩria gĩkĩro kĩa wonjoria bũrũri-inĩ, na njĩra ici nocio igũteithia gũikũrũkia gharama ya mũtũrĩre. Tuko nyuma ya president sawasawa, akichukua kona tunachukua na yeye, akipanda juu tunapanda, and we are well aware of all the programs ambazo anajaribu. Kaundu kana tungeka no kumavoera niketha maperform maundu monekane, mbeca cia basari cionekane, rami citu icoke, contractor macoke barabara niketha maendeleo mathi na mbele. Tunaendelea kwa kasi kulipa madeni, tuondoe mizigo, na ndio tupange maneno ya nchi kwa utaratibu, na ndio rais wetu anafanya. Na kuona ateti aya nĩ mekumĩtwo mweke wa kwaria kanitha-inĩ thĩinĩ, gavana Kahiga nĩ okĩrĩire kanitha akiuga nĩ ũragira gĩtĩo atongoria. No rĩu gavana mũgima, deputy gavana magoka makerorerwo ũguo, kana nĩguo mũikara Kirinyaga. Ukitereza Nyeri tunafunga kanisa mara moja. Lazima unatupatia nafasi. Tondu acio mararia kũu acio Kristiano githĩ makihoyaga hawapigi kura. Leo tukagiana uhoro ucio wa gukutuka. When you need us, we come. Even us when we need you, allow us. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kanitha-inĩ wa ACK St Thomas Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, gĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ yathĩte gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kĩhĩka gwĩkinyia mbere yayo kũrũmĩrĩra ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ĩgiĩ mũgũnda wa thibitarĩ ya War Memorial ĩrĩa ĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo. Ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe thibitarĩ ũyũ ndũkoretwo ũgĩtwarithia na mbere mĩhang'o yaguo thutha waguo gũkorwo ũhingĩtwo kumana na ngucanio cia ũrũgamĩrĩri waguo, ta ũrĩa Wambui wa Njũgũna aratarĩria. Kũrũmĩrĩra ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kuo gatagatĩ ka ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa War Memorial na thirikari ya kaunti ya Naikuru, rĩu gavana wa kaunti ĩno Susan Kĩhĩka nĩ athĩtwo gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Kwa ihinda rĩa makĩria ma mweri ũmwe thibitarĩ ũyũ ndũkoretwo ũgĩtwarithia na mbere mĩhang'o ya ũrigiti thutha waguo kũhingwo gũkĩrĩkana ihinda rĩa gũkorwo mũgũnda-inĩ ũyũ nĩ rĩrĩkĩtie gũthira. It is now frustrating the people of Nakuru is that the courts have ruled that the hospital will be opened as we wait for the court to confirm about the owner of the land or whether the lease that was acquired, which we, according to the documents that I have on my desk, is that the documents are official, the lease, a title as an extension of 50 years that was officially given. Senator wa kaunti ĩno Tabitha Karanja augĩte thirikari ya kaunti ĩkinyũkĩtie makinya ma kwenda kwĩgwatĩra mũgũnda wa thibitarĩ ũyũ ona thengia wa igoti kũrũgamia mĩhang'o ĩyo nginyagia rĩrĩa cira ũrĩtuithanio. Are you doing justice when you refused to obey 6 court orders? Are you doing justice when over 300 healthcare workers are rendered jobless? Are you doing justice when thousands of patients from Nakuru County are seeking medication attention across the country? Kũringana na Karanja nĩ atĩ kũrũmĩrĩra ndũgamano ĩyo andũ matanyihĩire 300 arĩa mararutaga wĩra thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩ morĩtwo nĩ mawĩra mao, rĩu akĩendekithia ndũgamano ĩyo ĩkorwo ĩgĩkinya mũthia kuona ndĩrĩ na umithio o wothe. There's no letter issued to the hospital management by the county of Nakuru with the intention to terminate the lease as required by the law. Hamwe noguo nĩ orĩtie thirikari gũthingata kĩhoto nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wamũkĩra motungata matiganĩte hatarĩ na ihĩngĩca. Shockingly, when the management went back to the hospital, they found hundreds of uniformed police officers deployed, preventing the hospital management and the patients from accessing the facility. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Athuri a kĩama kuma Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ makumithĩtie njatũkano cia ũtongoria kĩama-inĩ gĩkĩ makiuga ciahota kũgayũkania rũrĩrĩ na kũhanda mũku ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati harĩ rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ.
Makiaria hindi ya kuhanda muthigi itura-ini ria Gaitara, athuri aya nimoritie ikundi ciothe iria iragucaniria utongoria ciaranirie niguo gutigirira ruriri ni rwihandite na ruri na wiguano mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2027. Mwana wiguano wa ruriri matongoretio ni muikariri giti wa ndundu ya athuri mwena wa Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu Kibengige. Athuri amaugite njatukano ici ciahota kugukania ruriri ona makiria na gucungirira muingi gutua matua matagirire magiuteti mbere ya githurano kia mwaka wa 2027 kuona njatukano ici ni ciambiririe kuhanika nginyagia matura-ini. Turi athuri akia maturumagirira thirikari iria ihinda riu tutihuranaga na thirikari tondu tutaithanagia na thirikari gutwarithia maundu ma ruriri. Koguo ngucanio icio ni ironeka ta irarugwo kana ikarugwo nigetha ruriri rutikarie na mwario umwe. No ithuĩ twathie kuria ciuria ni tukahana ta turakumwo tukaumwo nafasi ya kwaria tugatuika ati mundu umwe no gutu dictate. Riu ni moritie utongoria wa kiama kia utige kuingiria uteti thiini wa kiama no mekirire maundu maria mekuguna ruriri na makiria guthara mwana wa kahi uria tobokereire mutondo-ini wa unyu wa njohi cia ibango na dawa cia kurebia. Twi tayari guikara thi tuiguithanie tutwarane hamwe tondu bururi uyu witu wa Mugiku twarema no turi athuri ona ciana citu na atumia gutire hindi tukaiguana twera na turore o njireno gukagia na njatukano. Koguo gutire hindi tukagia na uthii wa na mbere ona gisiasa. Koguo ni kaba tuikare thi tuiguithanie twaranirie twirane tuguthiu. Kiama gikoretwo na njatukano thutha wa mwaho umwe wa kiama giki ugitongorio ni uria wari mubunge wa Limuru George Nyanja kwiyahurania na kumwamura ta mutongoria wa kibururi na kwiyeherania na mwaho uria utongoragio ni Captain Kung'u wa Muigai. Njohi ya Muratina ti ya kunyuo ni andu othe. Njohi ya Muratina ni ya Mugikuyu na yari ya igongona ria ndathimire kwina undu korwo ni uthoni kone handu harathio ona muthuri akirathima andu ake niguo njohi ya Muratina yahuthagirwo no nekirugwo ni yari na mutaratara wa murugire na ndikora igwire kirwo ti njohi njuru to ni njohi yabangagirwo na karugwo kuringana mutaratara wa igongona. Ono muthi uyu na athuri akiama haria tukoragwo twaragia ati njohi ya Muratina ti ya kuhewa andu othe ni ya igongona ona na kira tukoragwo nao kiama ile tutimahea njohi. O kahinda-inĩ o kau athuri aya nĩ matũgĩrĩtie itua rĩa igoti inene mwena wa Kiambu rĩrĩa rĩretĩkĩririe ũrugi na ũnyui wa njohi ya Muratina, makiuga njohi ĩno ĩharagĩrĩrio na wĩigĩrĩrĩki mũnene na ĩkoragwo ĩrĩ ya magongona. Nĩ mongereire kuga itua rĩrĩ rĩũkĩte rĩrĩa kwagĩrĩire kuona gũkoretwo na haro ya kũhũrana njohi itakinyanĩirie ikĩro makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya, ũndũ ũrĩa ũrahutĩtie njohi ya Muratina kuona honge cia ũgitĩri iramĩtaranagĩria na njohi cia ibango. Tugetigana na icio, bara cia gĩũteti kaunti-inĩ ya Kiambu no irethegea thutha wa kĩhĩri kĩa mbunge kaunti-inĩ ĩyo kũnyitana na kwambĩka mĩhang'o ya kũrugũria waki wa thoko 26 iria irakwo nĩ thirikari nene iria thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkoretwo ĩkiuga nĩyo ĩraka thoko ici. Ũndũ ũyũ ũroneka gwakĩrĩria bara gatagatĩ ka mbunge aya na gavana Kimani Wamatangi, kũrĩa ambunge aya mokĩrire Wamatangi makiuga arĩ na mũbango wa gũthoga na gũthararia tabarĩra iria iheanĩtwo nĩ thirikari nene kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩu nĩ morĩtie kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC gũthuthuria imwe cia tabarĩra iria ikoretwo igĩtwarithio na mbere nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. Wanjikũ nĩ mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kiambu. Bara cia kĩũteti gatagatĩ ka gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi na atongoria athure kaunti-inĩ ĩno no ithiĩte na mbere na gwakĩrĩria makĩria. Ndeto ĩno ĩrehetwo nĩ itua rĩa mbunge kĩhĩri kaunti-inĩ ĩno kwambĩka mĩhang'o ya kũrugũria waki wa thoko 26 kũndũ gũtiganĩte kaunti-inĩ ĩno iria irakwo nĩ thirikari nene, nayo thirikari ya Kiambu ĩkanĩrĩra nĩyo ĩraka thoko ici. Na rais wakati anatuletea miradi ya maendeleo kama hii soko, wewe usikuje kudanganya watu ati ni mradi yako.
Wewe enda utengeneze mradi yako, ujengee watu, soko ni mingi za kujenga. Wacha kujificha na hizi za rais. Tutirina thina na gavana. Wene aheane tucui twake na aheane tukuruwe twake. Aheana it is okay. Kuringana na mbunge aya, thoko ici nĩ iria mũtongoria wa bũrũri William Ruto erĩire mũingĩ wa Kiambu hĩndĩ ya kambĩini, kũrĩa thoko 22 ihetwo ciringi milioni 50 o thoko, nacio icio ingĩ ciringi milioni 400 o thoko. Hata tuache kuendea zile maneno ambayo tumewekewa. Ukiona pahali ya tunaona watu ndio wanabakisha, wewe unakimbia hapo ndio uchukue glory. Tumesema tutaacha tena. Ukikona governor uraikara yako tusiri. Tunajibu yani hana dhamaki ikitoka mnyore. Ati ukarere. Wewe ukarere jagire kana ukarere ko. Abunge aya maugite waki wa thoko ni wigirĩrĩki wa thirikari ya kaunti, magiokĩrĩra thirikari ya Kiambu makiuga ĩkĩrĩire tabarĩra itarĩ na ũguni kũrĩ mũingĩ. Tũgĩkompiti na president atia na turenda yoko ni nyumba igĩakwo kaunti iria ingĩ na ithuĩ tũgakĩrwo kĩ gũkũ okorwo nĩ bara irakwo kũndũ kũngĩ na ithuĩ tũgakĩrwo kĩ. Hĩndĩ ya ũrugũria wa thoko ya Ndenderu na ya Ngeca thikũ igĩrĩ thutha wa kũrugũria waki wa thoko ya Ting'ang'a, atongoria aya matongoretio nĩ mũmbunge wa Kiamba Njũgũna wa Wanjikũ, John Kĩrago wa Limuru, Seneta Karũngo wa Thang'wa hamwe na angĩ, maugĩte matirehoka thirikari ya Kiambu na mekũnyitana gũkinyanĩria ciĩranĩro cia president. Nĩ atige kũrũa na project ya national government. Tondũ arena project cia national government nicio arenda kũrũa nacio. Aigua nĩ affordable housing nicio straka akajia kũrũa nacio. Atongoria aya nĩ mokĩrĩire mbunge ya Kiambu makiuga ndĩraruta wĩra wayo ũrĩa kwagĩrĩire, rĩu makĩũria kamĩtĩ ya EACC gũthuthuria imwe cia tabarĩra iria iratwarithio na mbere kaunti-inĩ ĩno. Next week nĩndĩrathiũrũrũka na matangia gũkorwo wa mbere gũkinya EACC mweri ũngĩ ũtanakinya. Nĩ ndeto ĩkoretwo ĩgĩakĩrĩria ũthũ wa kĩũteti kaunti-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa warehire gĩconoko hĩndĩ ya icera rĩa president kaunti-inĩ ĩno kiumia kĩhĩtũku. Kama wewe hupendi vile governor anasema nyamaza. Kama hupendi vile Ichung'wa anasema nyamaza. Kama hupendi vile MP anasema nyamaza. Rais akishaondoka murumbane. Kameme TV gĩthiĩ na mbere na gũkũguũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ. O rĩngĩ mwĩrori mwende njĩtĩkĩrie twambe tũthũmũre o hanini, ndũgathiĩ kũraya, ndĩracokereria na mangĩ maingĩ. This February, tunakupenda daily on Star Times, where you make me the happiest man on earth. We're serving you hot drama and steamy romance from the best telenovela makers. Captivating Thai dramas My Forever Sunshine and My Name is Rhea. Intriguing Indian dramas Divya Drishti and My New Mother-in-Law. Passionate Filipino dramas A Family Affair and Crocodile Whisperer. Catch up on your local dose of drama on Pink Ladies. Will you marry me? Please marry me. She says, yes! Yes! And the unmissable dating reality show, Hello Mr. Right. Me, of course, I like you, bro. Renew your subscription today. Star Times. Enjoy digital life. O muthenya na ikereka ria ruhia kundu kwingi muno nginya gukoretwo kuna ng'aragu muno ni ngona thirikari icirie uhoro wa mwananchi wa kawaida no ni matiga utuheni uhoro wa mutu. Mateta mao ni kuri atongoria thutha wa kurutana kuhingia kihoto kiao gia kumacagura mamarugamirire. Twakirikirie uhoro wa githurano turenda tuone mibango na mikakati yanyu iria mwikirite. Morito ma muingi no wagiriirwo ni kumakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera na magweterera nginya ri. President na thirikari iria mwithini wayo irenda gukorwo kiri na opposition. Githurano gia thirari
no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Ĩĩ no wende andũ arĩa makũrigicĩirie, arata hamwe na famĩlĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete. Nyitanagĩra nani Ngugi wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership. Koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ ikara ũguo mũrĩ akĩĩgu. Oro mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake. Angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Mwirori mwende nĩ ndacokereria tuthie na mbere na mohoro mangĩ gũkũ gwa Kameme TV. Na nĩ atĩ famĩlĩ ĩmwe nĩ ĩrahoya Kenya kũmateithĩrĩria nĩguo mahote gũtwara mwana wao kĩrathi kĩa form 1, makiuga makoretwo na ũritũ kuona kamwana gaka gakoretwo kagomeirwo nĩ wĩimbo gĩthũri-inĩ gĩake, ũndũ ũrĩa ũkoretwo thararĩtie nginyagia mathomo make na njĩra nene. Nyina wa kamwana gaka ũrĩa ũkoretwo akĩruta wĩra wa ciĩbarũa augĩte akoretwo na ũritũ harĩ kũrera ciana ciake igĩrĩ kuona ndwari ya mũrũwe nĩ mũhinyĩrĩirie mũno kĩmbeca. Mwandĩki witũ Wangũi wa Mũirũrĩ na riboti ĩno. Leonard Maina nĩ kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 15 ũrĩa ũkoretwo na thĩna wa mwĩrĩ agĩthoma na nginyagia ndakoretwo ahotete kũingĩra kĩrathi kĩa form 1 nĩ nyina kwaga ũhoti wa kĩmbeca kũmũingĩria thukuru. Kwa ihinda mathomo ma Maina makoretwo magĩtharara kumana na ndwari ĩrĩa ĩkoretwo ĩmũgũmĩire ya wĩimbo ta ũrĩa nyina aratarĩria. Nimempeleka hospitali kwa muda wa miaka 2 na aliweza kutibiwa 2023 wakati alifanya mtihani. Na juu ya hayo mi sikuwa na pesa, sikuwa na eni, sasa singeweza kumpeleka high school na hata kwa sasa sina. Na kuona nyina wa Maina akoretwo akĩruta wĩra wa ciĩbarũa, ngarama ya ũrigiti nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩmũhinyĩrĩria na njĩra nene, akiuga ona nĩ mũndũ wa wendi mwega werutĩire na akĩmũrĩhĩra thibitarĩ nĩguo mũrũwe athĩnjwo kũrutwo wĩimbo ũcio. Ona gũtuĩka ambire gwĩka kĩgeranio gĩa KCPE na ruo rũingĩ na thutha ũcio agĩthĩnjwo. Majirani wema ndio walinisaidia wakachaga ndio nikapata za kupeleka mtoto hosi kufanyiwa surgery. Na tena huyu mtoto alikuwa na shida ingine, hata mawazo yenyewe hakuwa na kaa na watoto wengine wenzake. Juu alikuwa tu anajidharau. Kumana na ũritũ wa mũtũrĩre, Maina ndarĩ agimario kuona nyina ndarĩ na ũhoti, na kĩgeranio gĩake gĩtirĩ kĩarekererio nĩ thukuru wa mũthingi ũrĩa athomagĩra wa Kagoya, amu arĩ na thirĩ wa ciringi 11,000. Wanjiru akiuga ona kũrĩa akomborete nyũmba no gũkirĩrĩrio amu ndahotaga kũrĩha. Kwa hivyo nikiona marafiki wake wamejoin high school, wametairi, mpaka kijana mwenyewe anakuwa na mawazo mingi sana. Juu anaona marafiki zake wote wamemwacha. Kwa hivyo landlord wa hapa abarikiwe sana popote alipo, juu ya kunisimamia na kuchukua hiyo nafasi
haniitishangi rent. Famĩrĩ ĩno nĩ ĩrakaĩra andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo Maina aingĩre thukuru ta ciana iria ingĩ, akiuga atĩ angĩheo mweke nĩ kwĩrutanĩria mathomo-inĩ make thukuru ũrĩa etĩtwo wa Mororia Secondary Gatũndũ ya Rũgongo. Naomba wahisani wema wajitokeze waweze kunisaidia ndio mtoto asome. Hapo beleni hangeweza kusoma. Hata mama yangu hakuwa na hiyo uwezo ya kunilipia. Hakuwa na hiyo uwezo ya kuingia ya kutuma yani ni join form 1. Lakini nilikuwa mgonjwa. Lakini sasa nimepona. Sasa naomba watu wema wanisaidie. Ũngĩenda gũteithia Leonard Maina ũgũtũma ũteithio waku kũrĩ namba ya nyina 0725 143 942. Rĩtwa nĩ Naomi Wairimu. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Tukuhoya Ngai ahingũre mĩrango kahĩ kau kone mweke wa gũthiĩ na mbere na mathomo nĩ amu gĩthomo nĩkĩo bungũro ĩhingũraga maũndũ mega na manene kũrĩ arĩa maumĩte kũndũ gũtehotete. Tũgĩtigana na icio nĩguo gũtigĩrĩra arutwo arĩa marĩkia kothi cia moko iria marathomera nĩ megwatĩra mĩeke ya mawĩra. Ataaramu a gĩthomo nĩ morĩtie arutwo kũnyitithania mathomo matiganĩte na kwĩgwatĩra ũmenyo wa wĩra wa kothi cia moko iria marathoma. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa thukuru wa Thika Technical ũrĩa ugĩte arutwo arĩa maregwatĩra ũgĩ wa kwĩkĩra maũndũ na moko mao nĩ monaga mawĩra na ihenya ta ũrĩa mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kiambu Mathew Ndung'u aratarĩria. Rĩrĩ wagi wa mawĩra ũthiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ na gũtiga arutwo arĩa marĩkĩtie kwĩgwatĩra kothi itiganĩte magĩtangĩka. Arĩa mareka kothi cia moko nĩ morĩtio kũnyitithania mathomo mao na gwetha ũgĩ wa kĩrĩa kĩrabatarania thoko-inĩ ya mawĩra nĩguo kũgĩa na kamweke ka mbere ga kwandĩkwo iganda-inĩ. Hana Mbũrũ ũrĩa nĩwe mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa Thika Technical augĩte gĩthomo kĩa mabuku ti kĩiganu mũndũ kwĩgwatĩra wĩra makambuni-inĩ amu kũrĩ na ũgĩ ũngĩ ũrabatarania wa kũruta wĩra na macini na mĩtambo ĩtiganĩte iganda-inĩ. Arutwo aya nĩ mekaga a lot of practicals, magacoka magathiĩ in the industries, magathiĩ magakorwo me in line with the current the current situation on the ground. Mbũrũ nĩ ũrĩtie arutwo arĩa marĩ mathukuru-inĩ gwĩkĩrĩra na kũhĩmbĩria morutani ma kĩrathi na ũgĩ wa kothi cia moko mĩkĩra-inĩ ya maũndũ nĩguo kũgĩa na ũcindani mũnene gwakinya hĩndĩ ya ũheani wa mĩeke ya mawĩra. They are able to understand what is happening on the ground, and it means magĩũka kũ graduate arutwo acio makoragwo me ready kũingĩra into the industries na makambĩrĩria kũruta wĩra ona mategũcoka gũthiĩ gũtuinwo rĩngĩ. Oho nĩ ahinyĩrĩirie arutwo kũhĩmbĩria ũrutani ũyũ akiuga nĩ ũkũmateithia na ũgĩ mũingĩ mawĩra-inĩ marĩa marathomera makĩria marĩa megĩmaine na kothi cia moko, akĩheana motaro maya rĩrĩ Thika Technical ĩthiĩte na mbere na gũthomithia arutwo kothi itiganĩte ũnyitanĩri-inĩ na iganda nĩguo kũharĩrĩria arutwo ao wega. Andũ othe korwo no makorwo me in that mode of training ya dual training, ũguo nĩguo kwagĩrĩire nĩgetha mũndũ wothe ariumaga ready kũruta wĩra. Nĩ tũramenya what is required in the job market na nikio na icio kothi icio nicio tũrageria gũtrain in our institutions. Nĩ ũrutani wĩrĩkanĩte gũthinga mathenya marĩa makoretwo kuma iganda kwandĩka andũ matarĩ na ũgĩ mũkinyanĩru ta ũrĩa mũrutani Geoffrey Maũngoto aratarĩria. The trainees come from the institutes, they need a retraining thereafter. But now with the dual training, it has come as a game changer in that we no longer have that gap because the skills which the industry or the companies need, we impart them direct. Mwena-inĩ wa arutwo nĩ makeneire mathomo maya makiuga nĩ mekũmaharĩrĩria wega thabarĩ-inĩ yao ya kwĩgwatĩra mawĩra iganda-inĩ marĩkia mathomo. Nuthu ya mĩeri ya mĩaka ĩtatũ ngũkorwo ndĩ gũkũ thukuru na nuthu ĩyo ĩngĩ ngũkorwo ndĩ kũrĩgwo industry. Tũkiuma haha thukuru no twandĩkwo directly, gũtirĩ na experience ĩrĩa ĩrendekana twĩnayo totarĩ twĩnayo ĩ moko-inĩ maitũ ĩ hakiri-inĩ citũ. Kĩrĩa gĩthumbũraga arutwo aingĩ nĩ kwaga experience na kwaga mawĩra. No kĩrĩa ithuĩ twĩnakĩo
twina experience, twina ma skills. Kuma thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Thika Technical gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Na tugithie na mbere ni ati arutwo a tene thukuru-inĩ wa secondary wa Ngumo uria uri mwena wa Marumanet kaunti-inĩ ya Laikipia ni macoketie makinya na thutha na gucerera arutwo a thukuru uyu kumahe mwihoko hamwe na kwandandura meciria mao. Ni icera riukite riri thukuru nyingi cia secondary mwena uyu ikoretwo ikiandikithia maumirira moru ma igeranio cia KCSE. Thina uria arutani hamwe na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo mwena uyu maugite ni ubatie kuhitanwo naguo kugerera unyitanĩri munene wa arutwo, arutanio hamwe na andu a wendi mwega niguo kugacirithia mathomo mwena ucio. Mwangi Francis wa Wawira na riboti ino. Hai ni ũmwe wa thukuru iria ikoragwo na moimĩrĩra mega ma igeranio, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩrio nĩ maũndũ matiganĩte. Ica ikuhĩ riboti cia thukuru cia secondary makĩria ma 4 kuma mwena ũyũ wa Marumanet nĩ ciandĩkithirie moimĩrĩra moru ma kĩgeranio gĩa KCSE, mbũ ĩrĩa ĩtũmĩte arutwo a tene thukuru-inĩ ũyũ wa Ngumo macokanĩrĩre na gũtũma icera rĩa kwarahũra na gũthomithia arutwo aya maũndũ matiganĩte marĩa makũmateithia gũtoorania. Nĩũndũ ũgũtũma ciana iria citigĩtwo gũkũ cione atĩ andũ arĩa mathomeire gũkũ nĩ mathiĩte magatherema na makagĩa na mawĩra mega na makahota gũkorwo magĩkĩa na change harĩ kĩrĩa in the future ya maũndũ marĩa matanyĩte gwĩka. Magĩtongorio nĩ Nderitu Karĩnga ũrĩa nĩwe mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ na Simon Kanyoto ũrĩa nĩ MCA wa Marumanet nĩ mahinyĩrĩirie arutwo a tene kuma thukuru-inĩ itiganĩte metĩkĩre gũcokia nginyo ciao mathukuru-inĩ marĩa mathomagĩra nĩguo kũgacĩrithia mathomo. Hano wa ciama ingĩ ta icio ta Kagumo secondary cikoragwo na maũndũ mekaga mega makaruta mbeca nginya magateithia nginya ciana iria ciremetwo nĩ kwĩrĩhĩra feed yao. Ona ũrĩa ũtigĩtwo na nja no tũkwenda tũnyitanĩre tondũ twanyitanĩra cukuru nĩ tũkũũkũria na tuone nĩ watuĩka ta cukuru iria ingĩ. Arutwo aya tene moigĩte matukũ ma hau kabere nĩ kwarĩ na ũcindani mũnene gatagatĩ-inĩ ka mathukuru, ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ arutwo makoretwo makĩandĩkithia moimĩrĩra moru, ndeto ĩrĩa ĩngĩritanagio na kwaga kwarĩrio na njĩra gwete. Nĩ tũkwenda twanjie kũmenta ciana iria iroka cukuru ũyũ nĩguo ũkorwo wĩna ngũrũri o ta ũrĩa wakoragwo hĩndĩ ĩrĩa wetigĩrĩtwo nĩ discipline na ona performance. Nĩ no tũgũikara thĩ tũmenye ithuĩ ta alumni nĩ atĩ tũngĩka nĩguo tũhote kuongerera performance ĩrĩa igũrũ. Mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ wa Ngumo David Mburu nĩ atũgĩrĩtie mĩhang'o ĩno akiuga motaro marĩa arutwo aya mahetwo nĩ mekũmagarũra meciria na meke wega makĩria igeranio-inĩ. Megũthoma kĩndũ kĩmwe tu atĩ maica-inĩ wakorwo mũrutwo mwega nĩ ũgũ succeed, akorwo mũru ndũgũ succeed na ndũrĩũkaga kũrĩ andũ. No wakorwo nĩ wathomire wega na ũgĩ succeed nĩ ũrĩcokaga kũrĩa oimire. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Mwirori mwende rĩu tũracenjia gia tũingĩre iharo-inĩ tũmenye na kuo maũndũ mahana atĩa, no nĩ thutha wa kũbucia na kũbucũria. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni ũhũthũ. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanĩre nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Identify yourself. Listen up!
Oya mzito. Wewe, hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Masle Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Mwirori mwende njitikiria riu nguhungire iharo-ini tumenya kuo maundu maikarite atia. Darius Van Driel kuma bururi wa Netherlands niwe muhotani wa mwaka uyu wa mashidano ma golf ma Magical Kenya Open betikeria itirihirwo kiharo-ini kia Muthaiga Golf Club. Mashidano ma mwaka uyu mararehete athaki 148 kuma ituri ciothe cia thi. Kenya kirugamirirwo ni athaki 13. Mwandiki witu Ng'ang'a wa Nyokabi atindĩte akĩrũmanĩrĩra na mathako maya na agatuharĩrĩria riboti ĩno. Of 66, 69, 68 and a final round of 67 for a -14 total. Our wire-to-wire winner, please give a huge Kenyan welcome from the Netherlands, Darius Van Driel. Darius Van Driel niwe muthaki wa mbere kuma bururi wa Netherlands kuhotana mashidano o mothe ma golf gĩtaro-inĩ kĩa Africa. Uhotani wa ũmũthĩ ũkĩmũninĩra ng'aragu ya kuhota mashidano maya na marĩa athakire rita rĩa mbere mwaka-inĩ wa 2016. The marshals and the scores and of course all the spectators. It was incredible. I've been coming here since 2016 and you know to have all you guys out here it really means a lot. It's really, you know, that's what we're all doing it for you know, to play in front of a big crowd, and you know that's what you've given us today and actually the whole week. Van Driel ekũrũmĩrĩirwo kwa hakuhĩ nĩ Jordan na Elvila Nacho arĩa marĩkirie namba 2 na Manuel Nacho, Jordan Matthew, Adrian Otaegui makinyitana namba 3. It is abundantly clear that the destiny of Kenyan golf now lies in the hands of our juniors. We are committed to provide them with necessary resources and opportunities to excel, including initiatives such as our participation in the prestigious international championships like the South African Amateur Open that is going on now. Akiaria hĩndĩ ya igongona rĩa mũthia, Minister wa mathako Babu na Mwamba nĩaranĩire wĩrutĩri wa thirikari gũkũria mathako ma golf gũkũ bũrũri-inĩ makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ kũhĩtũkĩra tabarĩra ya Junior Golf. As government, we have already provided the land within the Moi International Sports Center Kasarani ecosystem for the establishment of this academy. As government, and the principal secretary is here, we will provide some seed funds to get this project off the ground. And I want to ask our corporate partners, let us make this our baby together. Mashidano ma mwaka ũyũ gũtirĩ Mũkenya ũraingĩrire raundi ya kerĩ. Mũthaki kuma Uganda Ronald Ogamayo nowe tu kuma gĩtarũ kĩa Africa ya irathĩro ũthakire nginya mũthenya wa mũthia wa mashidano maya. This tournament plays an important part in the development of golf, not just in Kenya, but in the whole of East Africa. Ronald Rugamayo has proudly flown the flag for Uganda and East Africa as a whole this week. And our congratulations go to him for becoming the first player to make the cut at a DP World Tour event. Congratulations, Ronald. Kumana na uhotani ũyũ, Van Driel atugĩtwo na kĩmanjĩka gĩa ciringi milioni 355 cia gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ na wathaki acio angĩ magĩtugwo kũringana na namba iria marĩkirie. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. Mwiroreri ngwĩhoka nĩ wanyita hau harĩkĩrĩrio nao nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi atĩ mũhotani ũcio